Muthenya wa Thursday. Because it is old school Thursday hamu jamboni. Oh yes. Tuoka njĩtagwo board chair Gathaiya Dennis. Njĩtagwo Sir Jelgoni Wathuita. Ah, sasa ni kwegangara. Oh yes. You are well. I am doing well, blessed of the Lord yourself. I am well. Yes. Ĩĩ. Mũthĩ twahanania matonyo twĩ na merchandise. Ĩĩ, ma we my best. Andũ andũ marauga tũhana ndereba cia tua. Ĩtharithora nginya gutho njĩkĩrĩte kaki. Yes. Mũthoni anjĩra ndatiga gwĩkĩra safari boot. To tũhana kũrio mbunge ĩrĩa ya nũgũ ĩkoragwo Naivasha. Ĩ Naivasha kana Naikuru? National Park. Ĩĩ. Nĩ Naikuru. Ĩkoragwo ha? Ĩĩ. Oh yes. Haki mũraingĩria andũ na cigana. Ĩ mĩrũthi nĩ thaa njega irĩkũ cia kuona ĩkĩhĩta. Ĩĩ. Twaheo merchandise ma Wima Fest. Kawotho goka na getagwo kacongo rĩ. Koneka hawega thaa cigana. Ĩĩ. Nĩ kaigagĩra speed top speed. Yes, harĩa kaihingũragĩra the V8 quadro turbo, the turbo charged engine. Yes. Anyway, Twagĩũka. it's in the spirit of Wima Fest. Oh yes. Rĩu no ũmũthĩ na rũciũ. Actually no rũciũ ũmũthĩ akĩrĩ gũthira kũrathira. Yeni. Wima Fest nĩ Saturday. Setup iko tayari pale New Rain. We are waiting for you. It's a night of laughter, a night of music. Mĩkwekwe na gũkena. Yeni. Saturday. Wega ta wega. Rũgongo arĩa especially ithuĩ millennials rĩ, we are from the struggle. We have been through the fire and the and the flames. Yes, tondũ he maũndũ twakorwo namo na twananĩrĩria haha that we never enjoyed na twokire gũkũ Nairobi na nĩkĩo twakwamire gũkũ na tũgĩkĩra kĩo mũno tũikarange gũkũ wega tũkĩmaka nĩ kũmenya what you used to labor for that you used to earn you near zero ũrĩa kiumaga kũndũ kũrĩkũ? Gũkũ. Yes. Woka gũkũ atĩ ũgakora he mboga ya ciringi 50. Ĩmwe. Ĩmwe. Ĩmwe ũguo. Yes. Na mũrũngarũ nyamũ icio mwagũragĩrwo na gakũnia. Na atĩ ndũngĩgũrĩrwo ĩmwe no inyitithanirio. Yes. Ũgũrĩrwo in bulk. In bulk. Mũcoke ũigue atĩ gũkũ ĩmwe nĩ 50. 50. Then nĩ kwende kabici ĩkinyaga nginya 200. Yes. Rĩu mũndũ umĩte kũrĩa kwa wa Monica mũrũngarũ rĩ, na wa njohi rĩ, you will be petrified kũigua atĩ kabici ĩyo ĩmwe nĩ merĩ. 200. Ma njomo. Merĩ ũguo. Woka gũkũ ũkaigua atĩ iria nuthu mbagiti, nuthu lita. Nuthu lita. Yes. O rĩkinyĩtie kĩ thaa ici? I think it's around, is it the Rĩa nduka kana rĩa street? Rĩa nduka. Ah, See the problem when you become a family man, you give leeways for being for being extorted. And not asking for very much. Rĩrakinyia kĩ mũthoni? Kĩrĩa 70? 80? Atĩ? Lita kana half lita? Bagiti. Bagiti. Bagiti nĩ chuani. Nĩ thigithite. Oh, ina depend na brandi. Oh. Tũkĩihũraga igana. Ona thirikari no caba. No caba anyway. Akĩoha nĩko kamenyaga kĩ? Ũrĩa karĩina. Rĩu mũndũ nĩ aumaga rũgongo oka gũkũ. Oh, you feel con. Ũkamenya atĩ ngurumo yanyu ya kũhanda mĩeũ. And you know, tene tiga nĩ thikũ ici maũndũ matuĩkire very commercial rĩ, tene gũtirĩ mũndũ waraga ndũma atĩ gĩathĩ oro ũguo unless the big market. Yes. Wakoraga ngurumo nĩ yotana. Yes. Woka mũgeni, you knew you had to make that journey ngurumo. Gũthiĩ ngurumo. Nĩgetha mũgeni ũyũ atanaumĩra rĩ, ũkorwo nĩ ũmũtuĩrĩire thibinaci iria mũheaga maĩ na mũticirĩaga. Ũmũkũrĩre ndũma. Ndũma, Yes. No cirute Rute ndũrũ. ndũrũ. Ũhoro. Ĩ kondo ka ndũma karĩho, a very hard one. Komũwe. Komũwe. Yes. Ũmathĩre kĩ? Mũgeni. Mũgeni. Ĩĩ. Ũkambata na kondo karĩa ka nyeni wa ta mũini wa rwĩmbo Mũigai wa Njoroge. Yes. Karĩa gaikũrũkaga kahũtie. Yes. Gakambata kahũnie. Yes. And you never used to feel good about those arrangements. Tondũ nĩ warigagwo atĩrĩrĩ, aya moka rĩ, nĩo maraneo wondondo. Cream de la cream. Tataguo wa Jericho. Rĩu twacokire tũgĩũka Nairobi tũkĩmenya ona kũrĩa maumaga atĩ ti kũndũ class. Aigua ndwĩ tata wanyu wa Kĩambi we gũkũ. Rĩu agĩciragia. In your imagination, nĩ ũrĩa Tanzania meciragia ũrĩa gũkũ kũhana. Waigua atĩ tata wanyu akoragwo Dodora. You will not know the difference between Dodora and Kidsuru. Tondũ we ũĩ Nairobi ya mbica-inĩ ĩrĩa yandĩkagwo the city under the Yes. Ona weciragia andũ othe maikaraga Uhuru Park. Tondũ mbica ĩyo ĩkoragwo yoeirwo harĩa Afya Center. Ĩkoya town. Afya House. Yes. Ndwamenyaga gũkũ ũndũ ta Huruma. Nduoete Nairobi gwĩ kũndũ andũ mambaga kũhĩtũka ithanjĩ. Yes. Woka gũkũ Nairobi waheo ũikaro gwa tataguo nĩgetha wĩrũgamie rĩ, warora ũrĩa makombete nĩ wamenya you are entertaining people who are not even. You are wasting resource. Wona woka ma indo ikarwo hau, igwa, igwa, mbembe cia mũkohoro, matunda matuagwo makaigwo na thĩinĩ tarĩ thebũ. Ma thakame. Wona kawang'ae kauma ũkarigwo, where was this banana even? You have never seen that. Nginya ũkaigua ta ũngĩhoya wenda kũhũrwo hũrwo. Ũkona rĩu ti tata wanyu mena kĩhĩĩ gĩake gĩtungu makai mekĩrĩrwo mũndũ ngirathi ya iria. Kwanyu ndũrĩ wanyua iria. You actually, that is treason, kũnyua iria. Plain milk. Ona mwakĩroragĩra, you see, there was no media. Rĩu mũroragĩra mwana wanyu akĩrĩa ngima ya iria, mũkona ta mũrona kĩrĩa cuando se smear. The imagination was all little. Ugaga we wakũra ũrĩendaga kũrĩa atĩa? Kũrĩa ũguo. Imagine iria, ũkahũra ngirathi ya iria. No kĩigua kĩhĩ kĩu atĩ kĩuga nĩ kĩaigania. Ũkamenya we kwanja ũcio ngagĩra rũru nĩ ũnyuĩre cava na no ũrĩ onwo. No ĩrĩ nyihia hwainĩ ĩgĩkamwo. Yes, kana gũkorwo a nosy neighbor ũkũrĩma auge atĩrĩrĩ, wa Wangari, ũmũthĩ cingĩgeithia kĩndũ ũnjũrie. Nĩkĩ? Eh, ciongetwo ikarorana hamwe. Itie kĩndũ. You see, your body would demand nutrients, so you Nĩkĩo twarĩaga tĩri. Ĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ malnutrition. Angĩkorwo wondondo ũrĩa mwega wothe nĩ wageni, muona tataguo ma oherwo gĩcogo kĩrĩa kĩa manyaga. Na inyuĩ rĩrĩa mũrarĩa ngũkũ nĩ ĩmwe no ĩtuo riparian. Tataguo aherwo njogo ũkamenya rĩu thaa yanyu nĩ yathiĩ. Rĩu thaa nĩ yathiĩ, you have to figure it out. Agatũkuĩra nginya thaa twĩrĩithĩirie. Athiĩ kũrĩa worokoroku yanyu. Kana ũkaigua atĩ nĩ gũkia ageni ma ũkaigua thoguo thenge yake ma igatunywo mũtwe. You know, some of us who have brought up at the mercy of livestock do not remember one time twathĩnjĩirwo mbũri. Nĩgetha kĩ? Gũtarĩ ũndũ, atĩ thoguo uge atĩrĩrĩ, nĩ mũrorete mbũri icio wega mũno na ng'ombe. Nĩ wona ndũrũme ĩrĩa. Na mwaka ũyũ bonathi nĩ tũrairwo wega nĩ mũtuĩte macani wega. Ndũrũme ĩrĩa rĩ, ĩtunywo kĩ? Nĩ tunywo mũtwe. I have never seen that. No, it would not happen. No, if your father would give you, think he's giving you so much entitlement. Ti mũthĩnji nĩ gwĩka kĩ? Nĩkĩo mwaiya mwĩ kũrĩa gĩthaka mũgacina mbũri ng'ima na mũkauga ĩrĩirwo nĩ kĩrũmi. Na hiti. You accuse wildlife. No. Mũthĩnjĩrwo. Who are you? Inyuĩ mũrĩ athoni. And you are the slaves. You know, ona mheshimiwa Mũratha nĩ augire athuri a Gĩkũyũ a tene rĩ, gũtirĩ wĩra marutaga. Na gũtirĩ. Oka akamũkeep busy, agabura mũtĩ ũmwe akambata, kaumĩra. Yeah, agoka gũ supervise. Yes. Na gũtirĩ mũthenya mũngĩerirwo atĩrĩrĩ, "Ĩ, ngũkũ icio rĩ, nĩwona ũrĩa mũcitũrĩkithĩtie wega. Tũkorwo tũrĩ aigana. Atandatũ hamwe nawe. Thĩnjai igĩrĩ. Actually, ona kũrĩa gwathĩnjagwo ngũkũ, it would be one. One. The only time you would probably have a surplus of chicken is when there was a pandemic. Kĩhuruto gĩgoka. Yes. Ikang'aũka. Kwagĩa coccidiosis rĩ, waigua amba. Nĩ ĩrĩkũ ĩyo? Kaigua kĩhuhia. And your father had to declare it clinically dead. Agũithie bendera nyamũ ĩng'eo. Amia says, okay, the chicken is now brain dead. It cannot be resuscitated. Resuscitated. Nyamũ nĩ ĩtuĩke irio. And they used to taste like disease anyway. You see, they are sick. No mũkaigua it doesn't matter. Ona mwamĩrengeta yaitaga thakame tũ drops tũigana ũna. Ona ndĩethukaga. Aca. Inyuĩ bata nĩ therũkio. Yes. Inyuĩ mũtirenda kũmenya kana nĩ ndwaru. Na nĩ mwamenyaga kwang'ania kwĩna kĩhuruto. Ũngĩonire mokĩte na gathuburia karĩa gatathiaga riko. Gatithiaga mwaki-inĩ. Terote mũrehere ngũkũ mũkamenya mwareherwo mũrwaru. Mami anga tũtingĩrĩa tũrĩ oika. Ũkamenya kũu me hakuhĩ gwĩthamba na nyama. Ũkamenya rĩu mwarugĩrwo patient. Of kĩhuruto. Of coccidiosis. Since it's all school Thursday. You see nowadays, tiga mũndũ hihi his line of work ĩrorete hau rĩ, people don't carry a bunch of keys. Aca andũ nĩ mahũthirie mĩrigo ya macabi. Yes. Tene rĩ, rũgongo, I don't know whether it was because metal was very rare. Ona macabi matahingũraga kũndũ nĩ ma Was prestige. You see, the narrative was, in case the keys get lost, you confuse the thief who picks them up. Nĩ maugaga atĩrĩrĩ, cabi nyingĩ itingĩũra ũguo. Yes. Unlike cabi ĩmwe kana igĩrĩ. Ningĩ mũndũ angĩcirogota rĩ, angĩkageria cabi icio ciothe nĩ mũcoki. Nĩ mũcokire kana nĩ onirwo. Yes. So that was the whole narrative behind having a bunch of keys. Of keys. Macabi namo rĩ, ti mĩciĩ, the more opulent the home, the more the keys. Yes. Because the bigger the home. Yes. Tondũ kwĩ mĩciĩ yakoragwo na ona kwĩ mĩciĩ ĩtarĩ cabi ona ĩmwe. Nĩ kũrĩ mĩciĩ ĩtarĩ anything lockable. Yes. Rĩu thikũ ici nĩ kwa improve andũ marokaga nginya kiugũ. Tene kwĩ mĩciĩ ĩtarĩ anything ĩngĩhingĩrwo. Ono mũrango macokagia. It was like a stage set. Nĩwona set ici ithakaga na rĩrĩ. Gĩta mĩciĩ. Ah, National Theatre. Gĩta mĩciĩ itũ stage set. No, people are from far. Waigua makĩĩta ena indo na tũkĩĩta ũguo rĩ. Watu wametoka mbali. Sana. He mĩciĩ yahana just like a stage set. Very semi-permanent. And we grew up there. Yes. Rĩu mĩciĩ ĩyo ndĩakoragwo cabi. Hapana. Ĩrakĩhinga kĩ? No gũcokia mũrango. Yes. Mageria magekĩra kabaya. Yes. Karahatithio handũ mũcumarĩ-inĩ bas. Yes. Kana ũgakora mwako marĩ he karũbaũ kahũrĩirwo hau na kaheo allowance ya kũrũtĩte. Na over the years, nĩ ũndũ wa kũhutio mũno, nĩ mwakanyorokagia akahana tarĩ kahũre randa na nĩ moko. Gagatuĩka ta kanyamũ kahũrĩtwo nginya polish na varnish. You see, the narrative then and the precaution was mũkĩhinga mũkauga atĩrĩrĩ, cokia mũrango nĩ gũkaga kĩrũ. Kĩrũmi. It was not protection from thieves, wild animals and dogs and domestic stubborn animals. No, andũ aingĩ mona cabi mathiangĩte mũno. Na kwĩ mĩciĩ wakora cabi ya mbere yanyitirwo ũguo nginya ĩgĩtuĩka rĩu smooth. Nĩ yatharĩkire mandĩko, nĩ ĩgĩcenjia rangi ũrĩa original wa kuma nduka. Ũrĩa yandĩkĩtwo yare rĩ. Ya nĩ yatharĩkire. Yes, ndigĩtwo re. Na sako nĩ eheria atigĩtwo try. Tondũ he kuburi citakinyire rũgongo tene, ici cia gĩkĩro. Irĩkũ? Ĩtagwo atĩa ĩno nginya andũ a insurance makwĩraga wĩkĩre yo? Ah, viro. The biro. Icio ciarĩ Viro rũgongo. Ngĩonia andũ marahinga itangi na biro rĩ, nĩmeiganĩtie na magati Na magatigia biro. Hey, what are you saying? Biro ndũ yahingaga. What do you call this thing ĩno ya kũhinga nĩgetha wĩkĩre kuburi? Gacũhĩ. There was the one that was, I think it was chrome or brass. Ĩtathangaga. Yes, it was goldish. Yekĩragwo na mboroti. Ĩyohagĩrwo na mbũrũti na thĩinĩ. Hatirĩ handũ nyundo yoke. Ĩyo nginya nĩ yekĩragwo institutions. Yes, na kanitha. Na kanitha. Na ndĩagambaga. Yeah, it was silent metal. Yes. No, that was high quality. Na nĩyo yetwaraga. So it tells you ndĩekĩragwo mũrango oro ũguo wa mũkĩma. Na mũrango hana see-through. Hapana. So in those eventualities, aya macakorwo na macabirĩ, their locking systems were very basic and traditional. Matiarĩ challenges cia atĩ nĩ mateire cabi. Ona mwana angĩhingĩirie nyũmba rĩ, nĩ mwamenyaga nĩ kamũcumarĩ ekire atĩa. Nĩ kamũcumarĩ acokirie. Rĩu mwoyaga gaciri. There was always a space. Kabanga gaciri. Ũkoyaga banga gaciri. Karingiria harĩa mũcumarĩ ki ki. Ki ki na mũkamũkunya makai nĩ ũndũ wa rũciũ rũu. Inu ũyũ hingĩra nyũmba. Mwakinya rĩu hakuhĩ kĩndũ gĩtagwo lock mechanism rĩ, to ĩyo ya karũbaũ angĩhingĩire rĩ, the procedure was just pushing the door. No tindĩke with and, not very much force tondũ hota gũkorwo thutha wake. Thutha wa mũrango mũhũre na mũrango. Yes. Rĩu andũ nĩ makinya handũ mũkanjia kũgĩa valuables. Thoguo athi kwa amido. The lipa mdogo mdogo back then yetagwo amido center. Yes. Akoya rendio. Rĩu nĩ mwagĩaga kĩndũ mũngĩhingĩre. Kĩndũ mũngĩhingĩra. Ũngĩagũrire rendio, ndaumaga Nairobi ĩno ũtagũrĩte kuburi na gĩcũhĩ. Agũre rendio kana kĩongo kĩa macini ya cinga. Yes, kwanja kĩu nĩ ũgũre kuburi ĩna cabi 3. Yes. No ci distribute ĩmwe kwa nyũkwa, ĩmwe cũcũ wanyu. Yes, ĩngĩ ĩtigwo gũkũ na ĩngĩ rĩu a very trusted friendly ally of that home. Yes. Rĩu acio nĩo marĩ na challenges cia kũhingĩra macabi. Na rũgongo rĩ, kũhingĩra cabi was technical depending on the structure of your home. Gwĩ kũndũ mũngĩakorire atĩ macabi nĩ mahingĩirwo thĩinĩ. Ici kuburi cia thikũ ici nyingĩ itiumaga cabi ĩtakanyĩre. Ĩtakanyĩrĩtwo. I think they avoided the stress ya kũhingagĩra kĩ. Ngwĩciria iteta rĩu rĩa kũhingĩrĩria macabi nĩ rĩakinyĩire manufacturers, magĩkama up na mechanism ĩyo. Yes, rĩu nĩ mwahingagĩria macabi. Nyũmba ici cia ng'ũũrĩ, nĩ procedure ya gũtua. Yes. Nyundo, tarimbo, and most of the times the door would be damaged. Yes. No nginya kũngĩagĩire Wagĩire tũ damage. Yes. Ii. No ici cia down to earth rĩ, ici tũrereirwo rĩ, you see, you would use now a ground approach. Mũkenja irima, mũkaumĩra kĩ? Mũkaumĩra nyũmba thĩinĩ. Mũkaumĩra sitting. That was like guerrilla. Yes. Unachimba handaki. Na nĩ kwaragwo rĩmwe gũkorwo mwena ũrĩa nĩ mũmũ mũno. Mwena ũrĩa ũngĩenjwo rĩ, nĩ wa bedroom ya mũciari. Rĩu kũu nĩ weragwo waingĩra Ũthiĩ ũthiĩte. Ũthiĩ ũrengete. Weragwo kana wambe ũhingũre ndirica. Yes. So that they can see you. They can observe you whether you will leak sugar. Tondu waingĩra ũkauga Ngai Ngai. Ndũragana ta mũndũ waingĩra rĩu the coffers of the De La Rue. You know, for one, that was a no-go zone. Yes. Ii. Waingĩra ũkona Ii. ũrĩa nĩ cukari. Na ti mũkunĩke. Ine chocolate. Au. Rĩu weragwo maintain conversation. Do not lose focus. Yes. Stay on this line. Usikate nini? Simu. Meja. You see, your father will not go through. No, he won't. Na kũingĩra mungu. Ona ekwamba mũrakarĩre mũno athiĩ arũgame oha. Omũkĩra. Amundie njiri nginya rĩrĩa mũrĩka up with the solution. Solution Yes. ya kũruta macabi. Yes. Ii. Rĩu gwethagwo mũndũ ũrĩa wĩna kamwĩrĩ kanini. Ii. Matigatinde makĩenja irima ningĩ kĩ? Inene. Yes. Ii. Ũkerwo ũingĩre. Ii. Waingĩra. Ndĩrahota ciande. Itanage kuona. Ke. We na gaciri. Ii. You wend your way like a gorilla warlord. Ii. Yes. Ii. Kawĩri. No ingĩra. Ii. Aya. Mũrango wa na thĩinĩ nĩ mũhinge. Gera igũrũ. Gera igũrũ. Tigoka gũtirĩ na ciringi. Magi nĩ megũkũraga. Gera igũrũ woyo ũikie cabi. That was one approach. Ii. The other one was if you had a semi-permanent window. Yes. Ii. Mwambaga mũkahingũra mũkaganyũra ndirica. Ii. Rĩu ũrĩa mũceke nake agaikĩrio ha. Agaikĩrio ndirica. Hau rĩu nĩ andũ arĩa aceke metagwo gatangono rĩu monekaga marĩ aba. A bata. Yes. Aya waingĩria ciande nĩ ũguo. Ii. Yes. Ii. Waingĩra ciande. Ii. Aya mũnyitei mũnyitei. He kĩndũ ũngĩnyitĩrĩra hau. Njokiai. Wona pro nĩ nyũmba thĩinĩ yakorwo ndiku. Wona harĩa ũrĩ na harĩa ngiraũndi. Yes. Rĩmwe nĩ makinya andũ makona nĩ thaa inya. Ii. Makona macigo gũcokia makũrekeria makaigua bu. Ai. Kiria mũnu arora cabi. Ndagũthondeka bati. Ĩndiroya ngũtha. Aũthũku. Kĩgokora. Ndũngĩkua. Ti mũndũ ũrĩ woragwo nĩ ndiro. Tara ciĩ hacabi. And woe unto you Ii. if the keys were not known where they are. You forage the entire house. Kwĩna nduma ndirona. Reke ũtũmanĩrwo toci kwa wa mangĩ. Ũtũmanĩrwo toci ĩyo yakwa ya plastic ĩyo nĩyo yarĩ affordable. Ii. He rũtoci rwarĩ ho. Ii. Rwarĩ rũtune kana rwa blue. Na haha mbere rwarĩ white. Ii. Ĩ rũu rwarĩ affordable. Na rũu rũtiarĩ dim. Naruo rũtiarĩ maica. Rwakorwo rwĩ buru. Ũgakĩreherwo toci mũnene. Ii. Nĩ wetereirwo maingĩre nyũmba. Makarora Ii. ũrĩa itawa rĩrathaka ndũgakorwo nĩ disco ũrethondeka. Mwana inainia hihihi. Nĩ toci ũrathaka nayo we? Kwanja he ũndũ wona rĩu ũngĩmĩikia burana nĩ burana cia tene ciarĩ mĩanya mĩnene. Ĩkahana rĩu miraball ĩrĩa ya disco cia tene. Ii. Ũgathaka nayo. Ii, Eventually you would find the keys Ii. and you get into your home sweet Home. Ah, nĩ Romance back in the days versus now. You see, tene rĩ, tiga nĩ thutha ũyũ rĩ, gũtiarĩ kĩndũ gĩtagwo the PDA, a public display of affection. Yes. Actually tene rĩ, na ti tene ũcio mũnene rĩ, ũtangĩaigua ũrĩa nĩ mũndũ na mũka rĩ, there was nothing to tell. They looked like, sometimes they would even look like strangers. Atangĩheo mweke wa kwaria auge nyina wa ng'ethe ĩkandũ ũguo rĩ. You see, nowadays things have changed. The world is a small global village. Nĩ ũkoraga mũndũ mena mũtumia wake. They will even go out. Magathiĩ nginya holiday. Just a couple. Makaigua na ũkaigua they will go to Diani for a week. Megũthiĩ vacay. Yes. Away from the children. Marĩ o eh? Marĩ o erĩ. Yes. Because that happens. They even go for Mugithi night. Ona wima first gwĩ mũndũ woka na mũtumia wake. Aingĩ mũno. We even have sold couple tickets nyingĩ mũno. Nyingĩ mũno. Tene rĩ, maũndũ ma Aca, well, that was it was actually more than rare. Actually rĩ, except those of us who had drunkard fathers, aya angĩ they don't remember anything that would have shown affection between your mother and father. Akate nĩ andũ nĩ mahithaga maũndũ mũno. Ĩĩ, tene rĩ, gũtiarĩ public display of affection. Yes. And maybe for good reasons then. Na thĩ nĩ ĩgĩcenjetie. Na maũndũ magagĩcenjia na mahinda. Tene atĩ ũikare ũguo ũigue atĩ kaigua na mũka rĩ, matirĩ kuo ĩ, me Mombatha marathire gwĩtũrĩra. Never ever. No, the village would think you are mad. The village would think mũthuri ũcio nĩ agĩa kaũndũ gabatiĩ gũikarĩrwo thĩ. Mbere angĩambire kũ accuse-ĩrwo gũikarĩrwo nĩ mũka. Yes. Na acoke akiucirwo rĩu kuonia mũka mwena ũrĩa mehia makora makoragwo. Aratwara mũka ndaci ndaci arebi-inĩ. No, back then those things were unfathomable. Ona nĩ kũngĩatũmirwo delegation kwĩ mũtungatĩri wa mbere ũrũgamio gĩathĩ. Atĩ ũratwarire mũkanguo ndaci. Ona mũtumia ũyũ wa tene wetĩkĩra gũtwarwo ndaci then rĩ, mokaga gũtwarwo ndaci mathamĩra Nyairobi. Yes. And the village ladies would guess with how makĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ wamenya wairĩma rĩ, mũthuri ũcio wamũhikirie rĩ, nĩ amũtwaraga ndaci. Mathiaga ndaci ya andũ etagwo athos. Makauga atĩ atĩa? Ndaci. Ĩĩ. Kũndũ kũranyuo. Mathiaga nake kanifo hau hĩndĩ ĩyo Timon arainaga kũu marĩ nake. Ĩĩ. Na magĩkĩithia. Ithuĩ gũkũ rĩ, nĩ ithuĩ tũrutagwo wa kũrera. No, people were very conservative back in the years. No, heavily conservative. Heavily. As heavily as ona rĩmwe mũthuri nĩ akorwo na a very lame excuse, ũgakora matigũthiĩ ngari ĩmwe na mũka, na ti personal, matatũ atĩ ngari nĩ ĩgũa. Nĩgũaga. Well, Well, I think they didn't have a lot to talk about. No, andũ a marika maitũ, you do not remember one time atĩ mamu wanyu, mũthe wanyu amwĩrie ũka ngakuonie mĩago. No, we never heard of such things. No, it was Where? unheard of. Where? I mean, actually, even the rural folk would have been left in awe. Hi. No, kũu nĩ gũthiĩ mũno. Atĩ mathire ndaci. Matiga ciana na. Nowadays we take our wives out, we have a good time. Kwanja na matukũ mau athuri a hĩndĩ ĩyo rĩ, nyina wao angĩaiguire atĩ arathire ndaci mararara. Twarire mũka ndaci. Ona athuri no kwanjia gwethwo nyũngũ cia kũgũra ũthoni ũcio. Ararĩ ndaci. Atĩ wĩthambe tũthiĩ raha. That was unfathomable. Ona waigua rĩrĩ, you see, the ones who would move would get exposure. Yes. Rĩu mũndũ nĩ ahikire na makorwo Nairobi. Aigua, "Hey, ndakĩhikĩire thitabu." Njiguaga mathiaga Roasters. Ndumo. Ũkaigua maheni. Tũraiyũ haha. Tũraiyũ haha mũhuhaga mĩaki. Atĩ nĩ inyuĩ mwĩinagĩra nyĩmbo mũkĩruga. Kwĩ matwaragwo makainĩrwo. Na magathũngũthio. Ĩĩ. Gũthũngũthio. Matukũ macio rĩ, ũcio arĩ rũgongo rĩ. Yes. No, they would not fathom They wouldn't. Ũrĩa mũthuri na mũtumia ona atĩ mathiĩ ndaci. Yes. Macoke manyitane kũina. Ii, na macinithie nyama. Na nyama ĩyo ciana itikũinũkĩrio, nĩ citigĩirwo irio. Aigua gũthũngũthio. Ona atumia arĩa they got a sneak preview of something like that. Kwĩna kaũndũ mathiĩte metĩtwo. Makerwo mũtikambe gũthiĩ. He andũ tũkũigĩrwo no korwo mũtigũikara rĩ. Mũikare ha? Hanini. Yes. Nĩwona ya mũtumia ũcio ena kaheho. Nginya nĩ amboeka akanjia gũtuma kĩondo. Of course, one of the relatives would say, "Ah, you know, Amazon okĩra ũinio rwĩmbo." Mothe nĩ kwa mĩago. Mothe nĩ kwa mĩago nawe ũtũra kanyanya-inĩ. Na ciondo. Ũgũtũra kaĩro. Arahũka ũinio rwĩmbo. Rũrũ nĩ rwa wĩ cumu rũtingĩũrĩra thĩ. Kana mũkwenda rũrĩkũ mwĩkĩrĩrwo kamaru kamwe. Back then. Ah, Ona inyuĩ ciana ciao rĩ, we would not have known how to interpret that. Mũngĩamakĩire hona inyuĩ. Yes. You see, the drunkard men, those ones would have episodes where they would show some little affection. Ekĩra mahiga akauga ũka tũine. My dear. Yes. Kana rĩngĩ nĩ agũra kaseti njerũ. Yes. Actually, until the other day, rĩ, I don't know what happened. Rĩ. Mũthuri mena mũtumia rĩ, the way you would tell that they are a couple, nĩ tondũ mũthuri akorwo mbere makinya mana. They would keep a distance. Yes. Ona nĩwageithagia mũthuri. Ah, wairaga ũgeithĩka. Thiĩ na ũru. Ah, wa maci arĩ o hau. Ya thutha. Kamwarore ĩrĩkũ? Wathiĩ rũgũrũ kũrorera kande cukuru. No, actually ona thaa ici, look at your uncles na baba guo arĩa maikĩtie mĩaka. Ndũngĩmahũra mbica atĩ mathiĩte kũinia akao. Times have changed. A lot. No, very fast. No, not that it's a bad thing, it's a good thing tondũ ningĩ bũrũri harĩa ũkinyĩte na thĩ rĩ, it changes. Yes. No matukũ mau. Actually, ndaci were largely male affairs. Male affair, na ndungata iria ciehothete gwĩtũma. No, actually mũirĩtu ta rĩu mũirĩtu wa marika manini angĩaiguĩkire nĩ ararĩ ndaci rĩ. Yes. No, that was a red flag in the village. No, you see, airĩtu arĩa mathiaga ndaci rĩ, they were the ladies no one would lay claim to. Very neutral parties, and people would not even tell they came from where. Ah, that changed. 10:43. All the wonderful couples, you are welcome on Saturday. Twĩkenere. Yes.